uria makora maikaragie ekwao na nginya micii yao koguo turario ohoro wa meikaranirie ya family itiganite tondu o family he maundu maria macungagirira magatuma inywe muraikarania inywe mucemanagia hihi maita mana mwaka hihi o kuota he angi nao ona December yo no kuhinyiririo mucemanie inywe toko ni muri WhatsApp group engi toko nao ni ma exitire tene angi nao toko mwaragia WhatsApp group ni kuga ata mario mutaratara-ini uria wa tene in fact ndirikanaga ndimwe kaundu mami akinjira atiriri ndikamugorera smartphone ni ndegocoka kwenda gutumirwo ciana na bisa WhatsApp arenda mutwarage ciana physically mutikagorere tondu murenda mundu magire ciana na bisa WhatsApp ndenda guciona point anyway karibuni sana mutiria urirei Asha. Numa na ifuri. No ne tuliirwo ni irathimo cia. Icio mwana ni. Amen. Karibu. Ndikimuhe kanya gaka o mundu akigeithania twere mukoretwo muhana atia niguo tugithi na mbere. Muriganio witha. Thank you. Yes. Reke njoe mweke ugu gicokia ngatho makiria ni tondu wa Kameme TV na producers aitu othe na management ni undu wa gutuhe mweke uyu kwaranagiria na eroreri aitu tuge ni tuigua tutikite muno. Number 2 juge nie ndina thayu na ni ngoretwo ndi mwega ithi no wega wa Ngai turaraha Ruiru kuhana atia Ruiru kwi thayu ni ndigiri andu othe mariega na njuge ndirari na weekend irari thaka muno ndirari kundu gwitwo na Ikuru ndiracamania na athuri ku turari na mucamanio wa athuri ndia kwi thiko ici ni njamanagia na athuri na ona Saturday no engi Friday no eroka ndina mucamanio ngi wa athuri koguo no ndiragicokeria Ngai ngatho na ona Ngai kenio ni topic ya muthenya wa umuthi tondu ni rakihutia haria uhoro ukiri haria ho na ndagikena no gukimuona inyuĩ karibu sana Liz uhoro waku ni mwega muno ni thengio muno ni tondu wa ku invite guku ni ngenaga ndiria ndiroka Kameme tondu athikiriria ni makenaga magituthikiriria na gwiciria he uria tumateithagia na tugacokia ngatho ni gukorwo hena mweke ucio ona nie ndina thayu Ruiru ndiraiguaga maguta ni 46 niguo turona ndenda kuria Toke 217 toke Ruiru ni 46 ni ucogothi riu muraja kiongozi wake akiugire atiriri kwanyu magutari medal riu tukakiuga haithuru bora uhai na tugacokeria Ngai ngatho ni gukorwo twi haha koguo ni ndakena tugukorwo na kahinda kega tukiaririria topic ino niguo na tukiamba muthingi witu wa muthenya umuthi meikaranirie ti mihuthu tondu ni kindu gibataraga as much as andu maciaritwo family imwe as much as wina muciari wa kurio guciarite andu ni tofauti muno makiria ni wikoraga muciari waku hano no we uragira completely mwena uri ungi hi ni undu wa maundu matiganite tukianjiriria no nyendo twanjirie topic twa muthenya tondu iga haria heritire ri niki gicungagiriria andu makorwo mena meikaranirie tofauti family number 1 to ngira kihumo gia family ndingitwo family hatari na genders igire gender igire ni kuga hena mutumia na hena muthuri iria nomo korwo eho either eho kana ndari ho ndiga family iria ideal iria toy iria nomo niguo tondu riu ri tugaga family ni father mother and children oko baba ho ni sawa ko ndari ho ni sawa but ndauga atiriri ndenda kuga atiriri andu aya mokaga kuma kundu gutiganite uyu aumire kuria aumite uyu ungi nake aumite koguo kindu kiria gioka guthondekeka haha ri ni andu mateciragia undu umwe ni andu matonaga maundu undu umwe alright na hindi ria andu a muthemba ucio moka hamwe no nginya ku expect gukorwo na harano alright na bara na kiria keheragia bara na harano icio ri ni kindu twitaga understanding gukiraniriria alright koguo maita maingi maria kiria gituma family ici cigie no tiganu kana kiria tukuga riu dynamics icio cia maikaranagia ni kuria andu marauma na andu ni maumaga micii tofauti mirerere tofauti culture tofauti
na ici maundu ma mothe na ndamenya nitukumarora kwa wari nimo matumaga family ikorwo no tiganu na makiria ri ni ati kuri andu moe mikire yao ya maundu ni u tondu guo niguo mareretwo uguo niguo makurite moe. Alright, ati magakora makimenyaga ati gwitu tutiekaga ona nona tari ithuĩ tugikora hena our late auntie our late auntie aumite na principal augaga atiriri mundu ona kindu ni giake ona ukimenyana ni kiao na ugite uguo tondu majority okay for her ndari single mom na family ici ingire ithuĩ ri ni twari na aciari koguo ni twaguragirwo indo ni twaguragirwo tuindo koguo ri ciana ciake rimwe ni cingiathire mwana one kindu na hau riu ona kindu no amenya riu ithuĩ tuguthi kumutunya tondu ringi ni giaku riu mwana wake atengera hari ariri okaga kauga aca ndaugire mundu ona kindu ni giake koguo okoge gutetwo na hau kana mundu ni kuriganirwo as long as ni akiona ni giake koguo hena maundu tofauti kuringana na uria andu makoragwo na ona ningi athire nyone kindu na hau na njigue ni kindu ndirenda kuona ndaugaga tatangania ugire atia mundu ona kindu ni giake koguo ni hari culture na murerere wa andu uria makurite mamenyete maundu na nginya even system of education uria githomo kiria hari andu makinyitie nginya githomo na exposure level of exposure tondu kuri andu nonsense reke njuge hena andu marereirwo icagi-ini taru nie ndi typical kienyeji nie ndere guciarirwo gicagi ngarererwo gicagi ona tha ici no ndirang'eng'ana no cagi kuhurana no cagi ni arizi marangeria kunduta bitoshagi guko na barageria guko tondu nake riu rizi akiri Bon City bled yo muranga no ni ndereirwo guko born and bled here riu no akiona ukienyeji riu mundu ta Joe Wisdom angithi macamanie na rizi ri ithe ndona ni guko kona thigithano igukorwo ni gukurituha ithe ndona gukunyitana tondu riu ni he uria nderetwo na uria nyonaga maundu ndoka tauni ugakora atiriri tauni ona oko taru nie rita tugithamba gicagire waingiraga bafu nginya na iratu na nguo iria uma nacio mugunda waingagira wi wothe bafu actually iratu warutaga wi bafu na thogithi ugacitindikiriria karima ke hau thi uguo woka tauni ri oka tauni no ni cici ri ikiriria mundu haga tauro haha agathi uguo wagithii atia njaga riu nginya exposure level ya exposure ni ramata riu ri nie uhoro uyu ni ungenagia uhoro wa family dynamics tondu o uria Joe Wisdom auga ni miikarire ya andu na ndimiroraga maundu-ini matatu-ini uguo wa mbere ni uria mu communicate uria muhotaga kaundu ka happen muciiri ni atia mukahotaga kunyitanira mwaranagiria atia muiguanaga atia no ugaga no taugaga then he uria mukoragwo mwi flexible uria mukoragwo atiriri ni atia maundu mangi happen tuge kwi muciari wa rwara he mundu maybe wa pass kana ni kwagia ka accident muciĩ he kaundu ka happen maundu manyu muhotaga kunyitanira atia na ni atia muhotaga ku adjust tondu rimwe kwi amwe mari magwo fiu makahana ta yes na kwi amwe makoragwo meraithi arafu ri kwi uria family naguo ria gatatu uria mukoragwo muiguanite cohesion uria mukoragwo muiguanite uria twi close na mundu ungi uria tuiguanaga taru uria nie na mami tuiguanaga uria njiraga na uria tweranaga uria nakeranaga na my brother kana my sister uria muiguanaga muci ucio maundu macio matatu ri ni gutumaga tumenye atiriri muci uyu kana guku ri maikaraga atia ni wega kana ni uru no mukorwo mwe very uguo kugite rigid mugakorwo ati kwanyu muci kwi mawatho maingi muno na no muhaka mukahuthira mawatho macio gutiri go out of mawatho macio ndungitikirio then kwi angi makoragwo atiriri
kwina mawatho no matiri kuo muno koguo ri no wiki uri no maune no mukorete kwina angi makoragwo me very matiri na urumwe na hanini no mukorwo murikara nyumba imwe no gutire mundu ramenya atiriri uyu aingirire thaa cigana aumire thaa cigana areire ki na niki kirugirwo ku gutire mundu umenyaga o mundu aingiraga agathie ukahana tari karunjini uguo no gukoma andu mokaga gukoma ku na kwi angi riu makoragwo riu me overboard aria tukugaga ki enmeshment kirito kirito no riu ri tarora mesh ya kiria waya ya ngoko waya mesh no gukoragwo ingiranite uguo kuingirana riu na gukorwo atiriri mukoragwo muingiranite muingiranaga piu mukahana ta mwatuika kindu kimwe such that ideas cianyu ciagiriro gukorwo ciri imwe values cianyu ni utwikaga na uria twerirwo ni aciari ni tick hingo ciothe ni tick na wi muciari we tari wi muciari ri he maundu mothe ukoragwo wi tiki asa maingi ni tuhuaga no he wi muciari wi gwaku no ti hingo ciothe ugukorwo wi tiki ona nie muciari wakwa ti hingo ciothe akoragwo wi tiki no riu ri hindi no munyitanite uguo ri ni kuga ati mamu wanyu kana baba wanyu augite undu ni gospel truth no riu irahaga thina tondu riri riu mundu wa nanja angiuka ri ni tuge ni ahika muci ucio ri kana ni arahikio muci ucio ni arahikania muci ucio ri wa mbere no muhaka oke amenye atiriri guku kwi tufuataga njira ino ni ura imagine riu Joe Wisdom ni oka gwito na ithui he uria twikaga maundu wani ya gicagi Joe ri ni mwe mundurume koguo no wagukorwo ki leader gwake no riu ri nie ri they so engrossed guku mucie ati maundu mothe no mwaka tufuate uria nie ndekaga na ngiaga gutwika ni areka maundu macio twikaga ri ati twikaga u angiaga gutwika uguo ri agatwika niwe muru tondu nie ri guku gwitu ri tuwe ati no mwaka twike maundu na no mwaka mafuatwo uguo riu iyo ni rehaga ngucanio nyingi muno tondu wonaga atiriri we wahika kana wahikania utwikaga ta outsider na ni maingi muno mekwaria ciaku atumia nyata ri tugitagwo andu anja tugitagwo andu anja riki okay gwiciria tondu I think in a family ri gutwikaga riu inyu mutirimeinaga in the home so at some point ni mugaeka atia tugathie nja ni mugathie nduonaga ona tene actually ino cisoro cio no akumakia ni ungiaga twitagwo andu anja niki na andu tugo mundu anja tiga ni mawatho tiga ni uria maundu mathiete macenjetie ri tene no airitu matiagagirwo mugunda thini wa family tondu gwatuikaga no mari we thank God for this government maundu ni magithia magicenjetie nikio twitagwo andu anja haya thini wa family he maundu makoragwo ho one thing ni interdependence kana ni murafatarana ati jo do ura to kaingi tukurete na togo kugwika ona generally family nyonaga hihi ona mothani akiumba unity ino ri ni mwakoragwo ni mufatarane ati wewe na strength ino ni hano koguo we mwe no uyu no undeithiririe na niguteithiririe muno na muri anini muno ndu ciukaga wega muno tondu no rikana hindi kana ni ni mukuru no aria ndiu kana he mwe mukuru uria wanyu munini angiokire primary ria wathomaga acogothwo ni mundu wathiaga kuu kiriu koguo muri anini mukuru no ciswe wari mundu wa wanted ni hana ni mufaro rahe ni gukoragwo muri anini ni kwina urumwe ucio no uria andu hihi marakura makagia na meciria riria ru hihi maundu mananja manjia ku introduce hihi maundu ta mawira kuhikana kuhikania besha hau niho riu meikaranirie ithiaga uguo ikarituha kurituha nikina ni twahirwo values iria cioguo no gukorwo tugicirumirira muturire-ini niki tumaru tutiraraniria ati ni na njoki witu njoki ni ageragera ngagera ino riu okay so I think maundu macio ri ona ni maundu mokaga na ni maundu mahanikaga tondu ria ndiuga atiri meciria ma mundu mathia makidevelopaga na exposure ya mundu ithiaga igicenjagia taru ona inyuire tirita rimwe mwana thimu kona ringi ugetwo ni murata waku ringi muthiko wao ugathi ukona kaundu karia mekaga
ukaigua wa kenda na ukageri guthi guka introduce kwanyu koguo we keep learning tuikaraga tukiranaga maundu maya na riu ri thina riu ukaga atiriri nie ni ndathie kwa Liz na ndona uria Liz maikaranagia Liz ni ndona ni macontributaga ringi kindu mwisho wa mweri na at the end of the year ukona ni marahota kuhurana njeki nake mundu ungi nake non season yathie kungi nake ni ona andu acio ria mathia macamanagia mahoya maybe every Easter kana after every 3 months ni macamanagia riu ithuothe tuokana ideas icio twacitirira thiini wa family itu ri kila mundu ni arenda uria aronire gwikwo alright ndio na mutiracunga mukamenya ni maundu mariku possible kuringana na family itu ri hana riu ni mukuona ni mwarehe demand nyingi on the table na andu aria mura place those demands no ari amwe kuri me no hoti kuri matari no hoti koguo ri idea no cikorwo cie njega muno no kuringana na dynamic kuringana na mikaranirie yanyu na mionere ya besha na experience iria andu mena cio ri na kuri andu maikaraga ri ukona maundu macio mamwe ni mararema riu marema ri nie ne ngurakara njuge atiriri aya ona ndungi mateithia uyu matingiteithika mendaga hindi ciothe twikage harambe cia undu guteithio twauga tu contribute mati contributaga twauga twikiona tutiikaga ona ta riu ithu as a family the entire extended family ni tu he mundu atwendeirie that idea is a brilliant idea okay ya gwikaga contribution mundu wothe wina ID akarutaga kanyamu mwisho wa mweri nigetha onokorwo be cukuru onokorwo we college ndungiaga igana kana magana meri mwisho wa mweri ugeka atia nigetha riri hindi ria umwe witu agia need ri tukahota kumuhura njeki you see no wona kwi mundu kuga atiri inywe murauga ugo tondu mwina mbia inywe murauga ugo tondu mwina kina riu ukona ni kwagia kuri andu matarenda kunyitanira na andu ari angi tondu nake ena ideas ciake kana ideas icio cingithi cingihe muno ri niki gigutuma ya njuyo ya Liz ndikoyo mundu akanjia differences hau koguo meciririe itu na mionere itu ya maundu niyo erehaga differences ici na reke njuge atiri nonsense kiria kingirehe healing thiini wa maundu ta maya ni andu kurora maundu objectively ugatiga kuoneka we torairwo ati yakwa ndino yo tondu ni ndirairwo maranguo uguo niki ng'ania tondu no urarehire idea no ri na hana ri nikio maramuthikiriria andu magatiga kuirana andu makaheana itio kuringana na haria mundu arauma he mundu augire ati ona mundu utari ona mundu tugaga amadma ati ona mundu muguruki no auge kiugo kingikuguna no murore uguo ni mundu muguruki na neuga kiundu kingiguteithia no umurore uguo no neuga kindu kingiteithia mo kuguo andu matikae kwanjia gutianira mauthi o mundu in every family akaiguithikaga ni wa bata in that system tondu njugaga atiri nonsense in every family gutiri mundu utari wa bata taru ni njugaga good example draheana example na even our family kana na family cia andu aria maratwirorera no ukorwo we wi mutauni ta Jo Wisdom we ni thiguku thia kwanyu gicagi na wathie thiguku ri mukoragwo mugite ni guguthinjwo na kurathinjwo mburi ithatu weri ndurietererwo ume tauni ukio thinje kuri andu aria mutigaga ku mucii no koraga mathinjite na makahihia nyama no na cigoka mburi yukaga mbere magacitwira thank you niyo marathire gwetha kuguo ungithondeka ati we woka tauni ni wekira kindu uroka utumatumagia andu ku tatuhitwa kuri that is mitugo miuru na kwaganira itio nigetha riri nie ndoka ri I am as important uria ndakora na ndimuhe gitio kiati hena mawira araruta na he undu areka urateithiriria this big team na hari andu angi nao wira wao ni guthi guteta thana kuu mugunda nao ni abata muno niguo wanyita na ari kuguo o mundu haria anyitiriire akamenyeka na I think uguo niguo every family na andu aria maratwirorera kiu nikio kindu kiria kireheire family thina muingi muno ati mundu ni ararorwo na mahinya maria namo agatio muno gukira andu aria angi tarekei tuige o mundu haria abatie he mundu ngihurira thimu ta riu ri niona arata akwa ri I have defined them ni hotaga ku define murata ta riu rizi he murata ni tangikomba mbeca tondu ndiramenya ringi ndaciri no ni ndiramenya ingibatara gugatwarwo handu ni akoneka
we mbeca ndakahe no presence yake no a sacrifice maundu make andware. Alright, he ungi nake wina mbia no ingimubatara andware handu, he is too busy. Of course. So all these people are important. Andũ aya othe mena bata wao. Rekei tuige mundu haria abatie na o mundu aigue important. Niguo. Liz ni kuga kandu rego kuragia niki gitumaga twakora niguo andu manjagia kwao kana mukona riu niguo differences irajia. One thing nguga ni atiriri twaciarwo ni aciarire. He maundu maria tubundithagio. Na wa mbere ni atiriri o mundu ri ori arakura ri ni different. Tondu ori tugaga the tagwatia nyamu ino fingerprint kirore mwino kirore ri stihanaine. Koguo ona komo ciarirwo muci umwe ri na mwarerwo ni aciari the same ri ona mukorwo ni mwathi thukuru all the same ri mutingihanana. Koguo owo murakura ri ni mugiaga my ideas different. Na ni wega gukorwo mwe different tondu mugikorwo muhanaine hau niho thina ungi naguo wanjagia tondu gutire mundu ono mwe magirwo gukorwo muhanaine na mugeciria undu umwe mugekaga maundu umwe ona ni boring. Koguo kiria kiho ni atiriri ni ati no muhaka to respect andu no muhaka megucenjia. Tani ndi imwana ithatu na ndamarora ri ni nyonaga me very different. Na nikio ona ngirora mucie kwanyu ri he kaundu ka happenire uria your sister your brother meririkanaga kaundu kau ri ni very different. Na muri othe ri mwina uria muririkanaga kaundu kau tondu how different you are na uria emotions cianyu cihana mutingihanana. Koguo ri ni he bata no kiria kirehaga thina ni atiriri mwakura ri aciari anyu ri rimwe makamutengurania matekumenya ugatuika we ni watuika favorite tondu tokorwo ni wina kaciringi tokorwo he tondu wikagira mamu wanyu kana kana baba wanyu kana ni uthikagiriria muno muciari no guthikiriria muno muciari ti undu mwega. Ti undu mwega hingo ciothe tondu kiugo kia Ngai kiugite atiriri reke thie Reverend Liz we have unlocked that. Never yet Reverend Liz arathiite kiugo kia Ngai kiugite atiriri cianai athikagirai aciari anyu. Agacoka gikauga atiriri ona kuona ni kuga atia gitiaga na mugatia aciari anyu. Why mwana ri you obey with no question. No uri urakura watuika mundu mugimari ni kumuhe gitio ati ni tuguthie nonsense na mamu wanyu akwire atiriri ndrenda ugure kaburoti ndenderu tondu niho hega na ni ndironire na mundu ucio ni arendia wega muno ndrenda ugure no weri ndrenda ndenderu we urenda tigoni kana urenda githurai wherever it is that you want wina mifango yaku. Koguo ri ukona muciari waku ni agutindiririka nigetha ugure ku hau ri ukumuthikiriria no ni ugwika uguo arenda. Hau rimwe ni harehaga ngucanio no he maybe sister yaku ukwirwa atiriri ndonire kamugunda tigoni na ndona kamugunda gaka ni kega no muhaka wike atia ugure. No sister yaku ri thiini wake ni arendaga kugura ku tuge Karen. Koguo ri areka atia areciria atiriri ndaguthie ku koguo kiria kiho ni atiriri hatire bata wa gutwika ati ni ukupushi ciana ciaku muno nigetha matwike ati megwika maundu maria we urenda. Rimwe ni harehaga ngucanio. Then undu ungi ni atiriri ni ukuona ati brother yaku ni ageire tuindo we nduri tuindo ugeciria tuindo twa brother yaku ni twaku. Entitlement. Exactly. Ugeciria tuindo twa your brother ni twaku. Koguo ri angikorwo ndaraguteithia ona ni ukumumena kinya ugathi kwaria ciake kwi angiona mekaga maundu matari mega magathie andu kwi maundu matari mega ona makamawicira maundu moru of which Ngai niwe urathimite brother yaku mukenerere na ndeke gikwire brother yaku ma no aguteithie no nawe aguteithia ti ento muhaka aguteithie gutire handu handikitwo no muhaka aguteithie atomo haka koguo wateithio
amukira netekero teithio cio wega no tige gwiciria atiriri riu brother aku tondu ni gitonga kana ni atwikire politician ni ageire bia kugo no muha asha reke tuheane ona ithui gitio na twende andu aitu tondu riri twi thakame imwe na tikuga atiriri tondu nena indo kana ndariri urio tariri ti ati niwe lesa asha uria wisdom ekuga atiriri urio tariri he kaundu nake kake kega na ni muigire yes na he kaundu kangi kega no na awaciarire reke matuone tuiganane reke matige gutuona atiriri uyu ni mwega gukira uyu nake ri ni agiri gukorwa agitritwo wega tondu ni arahe ni arahe besha kana ni arahe maundu kana ni aretikira gwika maundu maria ndirenda no undu mwe ngwenda kuga ni atiriri o uguo tuikarite ri family yanyu angikorwo mwikaga maundu mothe o uria muciari auga he gathina riu he mundu rugaga atiriri kwao ri ni mari mawatho unwritten rules ti mamu wanyu ungiaga kuhurira mamu wanyu thimu ni wahetia o muthenya no muhako muhurire no muhako muhurire thimu o muthenya mamu wanyu angitwika ni arakarite no muhaka inyuothe muthi mucie kana weko ngikoro ifuri wa nanja mamu wanyu riu family icio citithiaga nja ndangithie ati arute wira na kuunja asa agikorwo muikaraga Nairobi endaga muikare hamwe handu ati aikaranga uguo ni eguthi gwaku arore atiriri ni kurugitwo guku iyo niyo yitagwo kuingira na kuru ugatwika atiriri muronekana mwendanite muno no mutiendanite tondu wa riri mundu ucio ni araingira space yaku na akakorwo mehakane completely gutire na riu ri mundu tocio kiria kihapenaga ni ati mwana ucio koragwe na ruo no ndamenyaga ne hapenaga kwanza single parents ni turi gathina kau tugatwika kababa kana na kamama ukona gatikinya ndirona Facebook ukona muiretu ri nyina wa mwanari na kairetu gake ri mekuhorwo bisai cihananite kairetu gagekira nguo ta ya nyina na nyina agekira nguo my friend mwana ucio ni mwana reke atwike mwana muhe gitio gya gutwika mwana bisa icio murahura ri urahura niki ucio ti girlfriend yaku ucio ni mwana waku reke atwike mwana tondu he maundu mamwe kwira mwana waku na agakuwa uhoro ucio no ritu muno akaga gutwika autonomy akaga gukorwo independent yes agatwika ni akuwa murigo waku ta we muciari kugo to maundu tu ni tukoragwo twi deep muno na ni tutumaga andu makurari makaga gukorwo na very good relationship na andu ari angi tondu metikitie no muhaka tugatia mami murwaru tuthie turi othe mucii kwinaga function ona kamwe ona gikoneka nini kana kanene no muhaka inyuothe muthie na mwaga urio kwaga guthie ni ekwariririo haya ngikorwo mucii ucio he values tukoragwo twi nacio we urega gutwika ati nduri na values icio you are an outsider you are a cast out ukonekaga weri nduri mundu wagiru gukorwo wi mucii ucio ukonekana ni urathukia ritwa ria mucii na ukariririo muno asa we nonsense ni utwikite mundu muru niki uratwika ati riu thiko ici urathie kuna na urathie kuna na ndukaga functions cia mucii wirega guka mucii ri mweri-ini wathira nduroka kugeithia mami nduruweka kina ugatwika ni ta pressure uraheo nigetha ukenie u muciari uyu reke aciari makarekara ciana ciao cithie citwike independent he fata niguo na tukiari horo wa na wa he mundu raingira haha muno na gaikara akiumagira muciari kana ni wa mutumia kana ni wa muthuri na hinjona ni njuhi ni undu wa naririria ri ni hari fata wa gukorwo hena mundu uraheana direction mwerekera ati hiyo na mundu angitwa ku decide ni ndanoga ni mari weranoga hi ni undu wa maundu make no ni kuri hihi mundu aguo no gukorwo akiana mwerekera na ni tuona kiona hiyo na ikorwo ni mundu hiara mwerekera agakiria njano we ni dictator you know no ni hari fata wa gukorwo he mundu igati ino ni family itu ithui ngienda tuthiage ono na hiyo oka involve na muno makiria ko involve tondu hi maundu mangi mekagwo ri ni andu maikaraga thi magatua matuo jo ndariho Liz ndariho no ni goikarwo thi ni angiana na matua na mwina thimo na muri agima na mutikurio tiriri turenda gwika uu hihi murona atia haha ni hari na fata wa gukorwo na riri mwerekera one na collaborative gutua matua muri inyuothe ti mundu umwe na kiugaga ri ni akarehe suggestion akamuria ati na hihi njurona atia
na hindi o mundu ucio mo ndagakorwe muciari hingo ciothe. Oh really? Yes, ndagakorwe muciari hingo ciothe. Oh hingo ciothe. Okay. Reke njuge ati family yothe ri no nginya ikorwo ina order. No nginya gukorwo kwina mubango. Na mubango tugaga kindu kiria tugikoragwo na ciongo igiri. No monster. No kilimo. Kilimo no irika kilimo kia Nyakondo. Kia Nyakondo. Ni kia na mitwe iri. Kilimo irimo no rio ringikorwo na mitwe iri. Kana dragon. So anything else ikoragwo na ki? No wako. Ni ciari kuo. Ikoragwo riu ikoragwo na one head. No nginya gukorwo kwina chain of command. Kuma no inyuothe mungioanira mabanga ri no ngiaria inyuothe mumaige thi. No nginya hakona that order. Na order yo ihetwo muciari. Are we together? Ndiroka. Order yo ihetwo muciari. Muciari uyu ri ni athia no athie a delegate. Auge niri ndamwira muthikagiririe uyu ngania tondu in a family ri ni hari kindu gitagwo ranking. Ucio ni undu utangieheranio na families. Okay. Na o family unjigue wega gutiri family yagaga mundu umwe in that family we highly ranked than the others. Tondu o thiini wa family Ngai ni acaguraga mundu umwe uria aheanaga thiini wa family yo. Ngai ocagura kane andume. No listen to me. Nigetha nginya mwiroreri ahote ku understand dynamics ya family yao. Thiini wa family o family ri Ngai ni aheanaga mundu umwe uria ukoragwo eta mugambo thiini wa family yo na akamuendo akamuteithia either economically kibeca kana kimeciria kana ki influence. Okay. Na niki gitumaga Ngai eke uguo tondu in every family Ngai ni aheanaga mundu a solution ya maundu maria family yo engigerera. Are you together? Okay. Na niki onaga taruo na family iria ci thina muingi muno ri hatiaga kana kamwe gathomaga. No kaigua ni gathi university. No kaigua ni gatuika in that family mwana ucio agatuika no kanina thina mucii wao. Yes. Kana gukagia mwana omwe na matiathomire. Ngai agateithia tuke mwana kimwe kana muiritu mwa gacomoka uguo agathie akandikwo twira naku ukona ni anjia biacara na mundu ucio akaneneha na agoka agateithia family yao. Ngai o family ni aheanaga mundu uyu okorwo ti aiki. No in every family there must be one person. Riu ri family yo ri mundu ucio ni abatie guthikagiririo. Na njugire atiriri rimwe muciari no akorwo niwe thauti iyo na no one rimwe muciari onake a submit under mundu ucio tondu nake ni ara understand mundu ucio ni ara understand kana muciari ni ara understand ati mundu uyu ni Ngai utuhete. Tariu ri you know it's good to be very realistic. Tutiraria tu ati what should be done. Yes. What is there on the ground. Ni ukoraga nginya muciari tariu no uthie wire mamu wanyu na mamu kana baba ni ndĩreciria gwĩkona akwĩre nĩ wĩrĩte ng'ania na project ni yaku. Are we together? Nĩ wĩrĩte ng'ania na project ni yaku. Kana agakwĩra atĩrĩrĩ reke tũhũrĩre ng'ania. Na ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũtangĩhota kwehera thĩinĩ wa family tondu ũcio nĩ ũndũ wa kĩũngai. Na ndĩrenda how no, let me come. Let me take. Let him come. Let me bring it home. Ongera nginya maandĩko-inĩ rĩ ni kwari na family nginya ya mundu ta Isaac ona tuge Jacob. Thĩinĩ wa family ya Jacob rĩ Ngai ni ambararirie mundu gwitwo Juthufu. Yes. Na Juthufu gwituika niwe wahanaga tari we hindi ria nginya kwagire ng'aragu wahonokirie family yao. All right? Yeah. Warora family ta ya Jesse rĩ Ngai ni ambararirie mundu ta Daudi na tiwe wari mukuru. Yes. Are you together? Tiwe wari mukuru no Ngai ni amuhuthirire. Ni guthiaga Ngai akahuthira mundu thiini wa family no kona mundu ucio nginya itura-ini nginya in the society. Na riu tareke andu a family mathikiriria haha. Maita maingi mundu ucio Ngai ambararagia thiini wa mucii wanyu rimwe no mwage kumwerewa na no muge ringi ni mwitei no mundu wothe uinukaga kurwa na mundu ucio Ngai ambararĩtie mundu ucio ni ariaga thina. Hold on, tware kahora pore kwina mbura ate
Barabara nĩ ndenderu. Etenderire. Andũ mũno me bitter. Andũ aingĩ mũno nĩ makoragwo na bitterness nĩ kuona ũcio ũyũ nĩ kĩgĩtũmaga nowe. Ũyũ wa barario rĩ, I think nĩ ũbataraga wisdom nyingĩ. Exactly. Mũno makĩria because we have nĩ tuonete situation ĩrĩa ya rĩrĩ. Kana ko ni fast born kana niwe wehota in one way or another kana ni kimeciria uguo ugire ki influence kana ki mbeca angiaga gukorwo ni kumurehe aramurehe hamwe amenye ati the fight is against others not inyuĩ ni gukuhitana tondu tari ure uyu na ndakena muno no ria wauga uhoro wa Joseph. Joseph ni good example ya gutuika niwe wa bararirio no riri no muhaka are na lot of wisdom tondu ungiaga wisdom kwanza etagwo Jo are na lot of wisdom etagwo kuguo riu niki tondu riu ri tariu no wanjira atiriri ni ndinaga project ndathie ndera mami ndathie ndera ciari ndenda gwikaga project fulani kana na kinae akuria atiriri ni uritie Jo ni gitumi kiriko no muhaka ndimurie tondu riri twagirwo gukorwo we are independent at the same time dependent he haria turafatania tondu tare urega project gakari ni gakwa ni njagirirwo ku inform Jo no he muciari tondu tokorwo ka project gakari ndenda gwika mucii you know nikio ndiraira muciari ndenda gwika mucii koguo ri nie ni ku inform Jo ndimwire atiriri by the way hena ka project ndenda kwanjiriria 1 2 3 not ndimwire nigetha he approval ona ciari akwa ndiramena nigetha mahe approve niko mamenyithia tondu wariri kou ni kwanyu ni muci kwanyu tokorenda kwaka ruthingo rwake rwa ihiga no ndiri ndugatwike atiriri ruthingo rwa ihiga tondu ni wakari he mundu ngigwiciria urenda ru ko inherit urenda ru kugaya no urenda gakata reke tukoragwo twendanite reke tutige kuona maundu so memoru hingo ciothe then mwashiranirwo muci umwe tiga kumena brother yaku kana sister yaku tondu ni ageire tuindo kana ni muthaka gugukira kana ena maundu mega asa mwende tondu wenda mundu ucio ona we indo icio ni cigukurathima you know warehendeti njega muno makiria because rimwe ni twaragia maundu kuma ni tuthinduraga family ni o basic woima ha andu othe gutire mundu tari kwao no kwenda tutenda guthii kana kwanyu ni South Africa da gwitu kana niku gutire mundu utari kwao no we visa ni direct ogioka osoke kwanyu no torora maundu kuma ihari iguru tuikurukite na thiri nikio wona ndiu kana hihi kwena rumena muingi rumuno na niturahota kugayanio muno makiria tondu from the family level ni twagayukanire ni twagire kuiguana na ni tondu reke ngwire Liz ona tungikara ha na Jo ikare ha o mundu rute point yake kurigana na turariria gutire mundu tari na point gutire na ithuothe turi agima na we he uria uwi na ni he uria njui kana ndathire kirathi kana thire street of life he uria njui no riri ni turafatara hihi gukorwo tukimenya uria turagayukana if we are divided the family uria tumikaranirie itu emeritu noguo maundu maitu mekurituha tondu kaingĩ tugaga ati I am cutting off toxic family relationship you know I am cousining and friending and doing everything you are lefting the others are righting yes we no yoke but really nitugo ni ku understand ati if possible na ndiaiga ni hingo ciothe tondu hari we kuremaga if possible tungihota guikarania nigo gututeithia guthie mbere kurere hi ungithie we wika of course gutire kindu kiega ta unity actually ona maandiko maugaga handu haria andu a nyumba imwe maikaranetie me kindu kimwe ati Ngai ni aragia kirathimo na muoyo wa tene na tene that is Psalms 133 tugacoka tugoga atiriri unity to uniformity urumwe ri tikuga ati mikire yanyu ya maundu ni imwe asa no mukoro mwe kindu kimwe no o mundu ni araheo rutha rwa mwiciriria wake na mwiciriria wake ukaheo gitio alright uguo niguo wona no tugwiciragia atiriri tutaneka uguo rauga ri tungikona hagakorwo na reason na niho ngugaga atiriri nonsense haha twarehe ha mundu uyu highly ranked than others in the family kuri andu makoragwo na bitterness ni kuona ta kiria mundu uyu Ngai ahe mundu uyu ri tario matunywo ai together hagakorwo na bitterness na mukona ni mwanjia go sabotage someone in your family uria endowed uria Ngai ateithitie
na kũrĩ makĩiyaga indo cia family na that's a different case iyo nĩ case different. Niĩ ndĩrauga mũndũ genuinely Ngai arathimĩte na agateithia. Ngai ekaga ũguo nĩ ũndũ wa entire of this family. Na rĩmwe nĩ ũkoraga andũ arĩa makoragwo makĩhũrana na mũndũ ũcio rĩ nĩ marĩaga thĩna tondũ matirĩ in good terms na mũndũ ũrĩa rĩ aiguage atĩ ng'ania nĩ arahingĩrwo nyũmba na brother yake nginya niwe ũĩkaine Gĩthũrai yothe. Gĩthũrai niwe ugaga na marori ma mũthanga. No brother yake arahingĩrwo nyũmba mwĩhoko. No tondũ ndangĩthiĩ kũmwĩra rĩ mationanaga eye to eye rĩ mũndũ akarĩo nĩ thĩna. Niĩ njugaga atĩrĩrĩ cohesion kũiguana ũrũmwe thĩinĩ wa family nĩ tũmaga ũcio mũmocu oywo nĩ ũyũ ũngĩ. I know of a family only one brother Ngai ateithirie. Today as we speak gĩcagi kĩao gũtirĩ mũndũ wĩkuo. Na family yao nĩ family na ciana more than 10. Othe amarehire gũkũ Nairobi akĩmaigira mawĩra. What I know is that ginya ũmwe ũrĩa mũnini ginya kũngira ena gwake. No acio nao marĩ ready gũteithio. That is what I'm saying. That's what I'm saying. Na nĩ hotoraga atĩrĩrĩ wona mũndũ wanyu agĩteithĩka rĩ tiga kũm-pull down. Kĩambe arũgame. Thank you. Tiga kũhana atĩ tiga kũigua ũru ta Ngai aragũtunyire aramũne. Ngai nĩ ũrathimanaga. Na wewe warũgamio rĩ teithia rĩ angĩ. Ti atĩ ũtũre hau. Rĩu rĩ let me tell you. Kũrĩ andũ rĩu me ngoro ya gũteithia na kũrĩ andũ matarĩ ngoro ya gũteithia. Are we together? But most of the times me ũrĩa ngoretwo ngĩona maita maingĩ andũ aya kaingĩ me influence na meido nĩ gũsabotage masabotageagwo no kona nginya andũ nĩ mamũtenga no kona andũ nĩ mararia ndeto njũru ciake rĩu ona akĩendaga gũteithia karemwo egũka atĩa tondũ number 1 mũtimwaragĩria number 2 ugaga ni mũndũ ũyũ na ndangĩteithia mũndũ na nĩ maita maingĩ mũno rĩngĩ anageria gũgũteithia agakũigĩra wĩra ũkarema rĩu wendaga rĩu akauga atĩ rĩu niĩ rĩ arathire kũnjĩra njĩkĩona rĩ handũ hanengere kĩna yani ũrĩa tugaga entitlement na version yake na version yake na mbeca ti ciake ndĩrenda kuga atĩrĩ nonsense ũrũmwe ũcio gũtirĩ kĩndũ gĩteithagia family atĩ ona mũtarĩ na ũtonga mũnene mwĩ kĩndũ kĩmwe Liz as a family gũtirĩ maũndũ mũtangĩka mwĩ kĩndũ kĩmwe gũtirĩ kĩrĩma mũtangĩambata mũrĩthiaga ũkagĩa kaũndũ na I want to thank God niĩ no njuge I'm one of the privileged people marĩrĩire matunda ma family gũkorwo twĩ hamwe. When my dad was sick last year twanyitanire as a family and I'm telling you we used to talk, we used to communicate kwagĩa kaũndũ tũka-communicate and the plan went so swift so well atĩ gũtirĩ mũndũ waiguire ta hũma. Kũrĩ mũciari ũrwaraga Liz mũndũ mwakarekererio na nĩ mĩtugo mĩũru na nginya mũciari agaprovoke gũtiga kĩrumi mũciĩ ũcio nĩ kuga atĩrĩrĩ karĩ oe ndaciarire acio angĩ meke tondũ nao rĩ ũrĩa woire mũciari akĩmũrora rĩ maugaga nĩ kwĩyonania no there is nothing they do mũmwĩraga mũthe kana mami nĩ arenda ndawa cirendwo 5,000 kana 3,000 magatũma may she be healed in Jesus name na nĩ mbeca cirathiĩ you get my point asa kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ no mũhaka ũkeribariba. Thank you no mũhaka ũkeribariba reke tũmenye atĩrĩrĩ ndũkathĩre atĩ healed in Jesus name nĩ wega thiĩ na mbere na kũhoera no nguga atĩrĩrĩ kana kũhoria gũnyitĩrĩra mahoya no wega nĩ tũcemania in the streets of prayers. Reke ngĩkwĩre ũndũ ũmwe nguga nĩ atĩrĩrĩ mũciari rĩ nĩ agĩrĩirwo akorwo nĩwe ũteithagia ciana cikĩna ũrũmwe he bata munene muno mũciari go play role yo ya kunyitithania ciana ciaku no still ukigeragia kumanyitithania mamenye o mũndũ o yahana ta my grandmother mutumia ũcio nĩ twamwendete mũno ũngĩathire onagene uge mami nĩ aranjĩkire ona nona egũka kwĩra atĩ reke ngĩkwĩre mamu wanyu rĩ tigana nake ahana rĩrĩ cũcũ wanyu rĩ ekagwo na nona rĩu rĩ ũyũ rĩ muohere tondũ rĩrĩ ũguo nĩguo atũma ũhoro ũcio uma mũnene ũũ rĩ ikũrũke thĩ na coincidentally rĩu niĩ ndĩ mwana rĩ ndĩ grandchild rĩ nĩguo kũnjĩra rĩu ndacokire kũmenya atĩ ona tuge ababa arĩa mahikanĩtie kũu mangĩathire kwĩra cũcũ ũhoro wa mũtumia wake kana mũthuri wake he ũrĩa athiaga kamera akatũma ũhoro ũcio
unyihe uhorere rukaigwa tere gutikagĩa ngũ gutikagĩa thĩna gũkũ na gũkũ tondũ nĩ arenda rĩrĩ arenda kuonania atĩrĩrĩ mũrĩ othe nĩ mũiganaine na gũtirĩ na nĩoĩ atĩrĩrĩ Wanjirũ rĩ nĩ agũthũkaga na nĩ arĩ marakara no ũkona wa mũthitangate Wanjirũ nĩ ekĩrĩ marakara egũkĩra sa ndumuone atĩrĩrĩ nĩguo hana tondũ wa ng'ania atuirwo ng'ania no arenda atĩa wikũrũke mũciari nĩguo agĩrĩirwo kuonia wendo ciana ciake nĩgetha rĩrĩ ciana ici citige kuonania atĩrĩrĩ citige kũfeel atĩrĩrĩ ũyũ nĩ endetwo gũkĩra ũyũ ũngĩ nĩgetha ũrĩa ũrathimĩtwo rĩ ndagatuĩke atĩ nĩwe gũkuithio mũrigo wothe akonia ona aya angĩ matarĩ tuge na tũbeca tũu rĩ ona inyuĩ mũrĩ a bata na wĩ mũciari kwanza mutumia mwana ũrĩa ũkoragwo wĩna thĩna mũno ũrĩa ũnyuaga mũno ũrĩa ũtarĩ nĩwe ũgũturaga mũno tondũ wendo waku ũthiaga hau no nake ciana ici ingĩ cikauga atĩrĩrĩ mami endete ũrĩa tondũ hingo ciothe aragia ũhoro wake aca nĩ tondũ nĩwe ena nĩguo ruo rwake rũrĩ nĩho eciragia nĩho akuĩte no mũrĩ othe erĩ nĩ amwendete no nĩ kũrĩ aciari moĩ gũtenganisha ciana na kana magatuĩka agoka agakwĩra atĩrĩrĩ nĩ ndĩrenda 5,000 agagwĩtia athiĩ kwĩ Wanjirũ akamwĩra ndĩrenda ageka ũguo na hĩndĩ ĩyo ũguo areka rĩ ndarenda we na Wanjirũ mũmenye atĩ nĩ mũheire mbia aciari tiga igwĩka mĩtugo na kaingĩ na rĩkĩo njugaga atĩrĩ ona ciana rĩ nĩ wega mũno hina nduka Joe no support au rĩrĩ ciana cio ikaragia ti atĩ mũciari eherio but mũgakorwo atĩ Joe mami ekũhũrĩra rĩ ai nĩ ũkwamba ũhũrĩre this one na ndahũrĩrwo nĩ mami nĩ mwega kwaria arauga atĩa arenda ndari aranjĩtĩtie kira tondũ mũciari agĩka ũguo nĩ aciari nĩ matũciarire nĩ makoragwo makĩmenya aya gũtirĩ kwaranĩria maranagĩria yes nĩgetha mũgateithia uniformity mũgateithia ĩgakorwo atĩrĩrĩ ũmũthĩ niĩ mweri ũyũ nĩ ndamũhe 5,000 mweri ũcio ũngĩ rĩ nonsizo kamuhe 5,000 nĩgetha tũgeka atĩa ĩgakorwo augire atĩa uniformity unity rĩu nĩ unity na kũnyitanĩra maũndũ na njĩra njega njuge communication kana andũ gũkorwo na mĩario gatagatĩ kao enyewe nĩ gũteithagia mũno tondũ he mũndũ you know he maũndũ tũtangĩgirĩrĩria ta kuga atĩ he mũndũ mũciari angĩhingũkagĩra mũno na andũ angĩ ndahingũkagĩra mũno koguo he mũndũ mũciari aiguaga niĩ ũyũ ndĩ free nake ng'ania no ndĩmwĩre ona ng'ania no ndũĩ ona ciana no tofauti tarũ gwĩ ciana mũciari ũyũ ng'ania nĩ ahiũkagĩrwo ng'ania nĩ very mean tarũ mũciari nĩ amenyaga ng'ania ona kĩna ndangĩkũhe no aiguire nĩ gũkua ũrakua nĩgetha ekĩona mũciari nĩoĩ koguo no ũkorwo na mũciari biased tutikae gũkĩarĩrĩria mũciari mũno nake arĩ ona right ciake na arĩ ona feelings ciake cia kũigua atĩrĩrĩ ng'ania rĩ Liz nĩ understand ũrĩkoraga biased na Liz tũmathĩna tuothe aragerera nĩ Liz na arĩhũthagĩra Liz a center of communication rĩu Liz erwo ũrĩragwo ũkerwo atĩrĩrĩ rĩu rĩ we ona nĩ ũrona atĩ nĩ wĩrĩte ng'ania aca ũrarega kũmera nĩkĩ aca we nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka are you together ũkona kũringana na ũrĩa mũhingũkanĩire ngaro kana ũndũ manacokanĩria na mũndũ ũngĩ alright kana hĩndĩ ĩmwe ona akĩigua mũndũ acomplainĩte atĩ ona ng'ania nĩ araugaga atĩ ũtindaga ũkĩmwĩra mũciari agaturwo nĩ ũhoro ũcio akawithhold information rĩu we arahũthĩra ta center of communication rĩ nĩ ũrĩkoraga biased nawe na hau niĩ nĩ harehaga thĩna let me come akarehaga thĩna rĩ reke tuone kana ndĩ haha ndarugo rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo arĩria Liz ena right ya gũtũcommunicate ithuĩ niĩ nĩ onokorwo rĩngĩ twĩ group tondũ nĩ ũkoraga rĩngĩ he group tũkoragwo na mũciari ndakoragwo group-inĩ ĩrĩkũ rĩu nĩ tũgũcommunicate nimeongea na mzee nĩ ndaria na mathĩ na arauga ndaraigua wega this and this niĩ ngwĩciragia atĩrĩrĩ no tũbange athi check up nona nĩwe ahũthĩrire kwaria nawe andũ rĩu mũndũ ndangĩoya atĩrĩrĩ niĩ aregire kũnjĩra nĩkĩ
reke to receive that information. What we do with that information is up to us. Okay? Kuo tutige kuhe muciari burden yate no nginya erage kila mundu he na channel area we araigwa raithi go communicate. No njuge atiriri tondu he undu Liz auga wa bata muno. Yes. Liz auga atiriri gutire kindu kiega ta muciari uracokaniriria andu. Muciari witaga ciana ciake agacira this is what I think. Are you together? Muciari oraria ngoro yake na kendera mwana strength yake. O strength ya mwana o strength. Taru we woka ndukwirwo ngania ndekaga ni arahota ku protect ginya aria mena mawathe kana aria mena mawonje ma muciari mwega pio. Unaona ru ucio niwe muciari ideal ati ni nguka Liz ni eguka na shopping ihurite buti ya ngari uguo na he ungi nake ukaga kihuraga nyoni na mahiga aroka ingirite kwanza arekagio ni nduthi hau bara agakiingira akaga mathe ha we goku kwanza ona ndamba akuingira nyumba ba akuingira mugunda one kiria kainuka nakio akiuma kogwo we okaga kugira wanyita ona gukiria ndurizi nyonete andu ma complainaga brothers and sisters maga complain ati turehagira mathe kina akahengania ati ni ona ndigucoka guthina shopping ku tondu riri no imagine indo iria ciothe ndirokire nacio mami arekereire ngania kina arathi nacio riu ri reke tuhe aciari ona oga freedom tondu muciari ena feelings na nioi haria mundu ahuthiire na ni aramenya ringi muciari nioi muciari rimwe ni ageragia kuiganania na wona akiruta haha taru ithui tugikura ri ndirikanaga tukigairwo irio ri thani ciigagwo hau ciothe. Are you together? Thani ciigwo ciothe ri riu kila mundu akoragwo arorete like Heli's experience cia gicagi kila mundu akoragwo egekirwo uguo urathie nayo uguo wona akigeri kuruta haha ri already ni ukuhurita mathabu ga nie ndirahiukire eno ukona ni acoka ho ni arenga ningi maitho maku kogwo twageragia kuhitahitana naki na haria kindu kiragaywo kinene na muciari ni ukuona auga we oya icio ni addicted tondu ni aramenya we kina ngania arutaga wira muna tuhingire jona kediza tuhingire marare mathirire reke njaririe mwirori witu ndimwire atiriri twari uhoro wa family no ya guciaranirwo no ni gwenda kuga atiriri hena indo ithatu o mundu egubatara as a person as an individual. Kindu kia mbere mundu ni arahota you need your family ni urabatara family andu aria muciaranirwo he maundu ngikikira guku tauni andu makorania atiriri kwao niku andu ao meku kogwo tiga kwitenga tiga kweyeherania na andu aria muciaranirwo nao onokorwo tiega ri he maundu mamwe madictateaga ukenyihagia nigetha ugafiti thiini wa family iyo. Number 2 o mundu ni arabatara family andu twitaga arata he maundu andu anyu mataga guteithia na mataga kwerewa no arata they come in handy. Biblia yugaga he murata wa mundu ukirite muru wa nyina na number 3 kugo ni urabatara arata he kundu no arata mangi gutwara ria muico ri o mundu ni arabatara fellowship. That's another family, fellowship of believers. He maundu andu acio mangi kurehera maguteithie arata matangi guteithia na andu anyu matangi guteithia kogwo angikorwa we wi hau na nduri fellowship ujoinite I welcome you to the wisdom center hari aruiro ngai amurathime niguo wisdom ndikia wega muno no nguga atiriri we wi muciarire enda ciana ciaku umaigananitie no menye atiriri to muhaka hingo ciothe magakwira maundu maria mothe mareka mahe independence ya gutuika autonomy magiena wiathi wao tondu wiathi ucio wao niguo ugakorwo ukamarugamirira hau mbere. Wa keri ni atiriri ithuĩ cianari reke tutige kumenana reke twendane ni ndagia tuindo we wakorwo nduri na tuindo ta turia ndina tuo ri tiga kunyona na wiru tondu wiru ni kindu kiuru kogwo ri reke twendane tunyitane na tukorwo turi andu amwe. Nie munginyona live connect Facebook Instagram mukunyona kuo. Thank you muno na matha maitu magithiane henya muno makiria na ni ngatho mwirori ni kunyitanira na ithue na gwitithania na ithue tukirokanira muthenya wa rucio ri muthenya wa Thursday no gagwitigana thayo wa Ngai utamenye kore utaringitwo na nsizi wa ngethe na tukoragwo na mundu gwitwo Maina Kihumo tunane siku ya kesho.
TV, Muthegi wa Ruriri. Wirorere ngucanio ĩno ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya Kameme TV, Muthegi wa Ruriri.